Mugunda-ini uyu uri uri mwena wa Kerio Valley, igunyũ na tutambi mĩthemba ĩtiganĩte tũrarĩithio nĩ ikundi itiganĩte cia atumia magĩteithĩrĩrio nĩ University wa Jomo Kenyatta. Thumu, mahuti na maĩ igĩteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra igunyũ nĩ ciakũra wega o nginyagia ikinye gĩkĩro kĩrĩa gĩbatarainie. Insects mature very fast and they easily adapt to any environment. It is not very difficult to get them adapted. Insects are also require very little amount of water. Wona ciakũra nĩ icokaga kũgethwo na ikambĩrĩria ikĩro itiganĩte cia gũthambio na kũmithio. Nĩ icokaga igatukanio na indo ingĩ ta mũhĩa, njũgũ na mwere na igathĩo igathondeka mũtu wa ũcũrũ. Wa bata kũmenya nĩ atĩ wakorwo nĩ kĩgunyũ nĩ wega kĩũme wega. We dip them in hot water for a minute. It will kill any germs or any other product that came with it from the rearing site, and it will also kill them. So we use the 1 minute to kill and clean, and after we kill and clean we drain the extra water and dry it. Mũtu ũyũ ti wa kwendio no nĩ wa kũguna ciana gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Atumia arĩa mena ciana nini macokanagĩrĩra rungu rwa mũtĩ ũyũ metereire ũcũrũ ũhĩe nĩguo mahe ciana ciao. Vile tulisikia hiyo uji ya insects ilikuwa ngumu sana. Tulishangaa kwanza, but finally vile tulifunzwa, daktari alitufunza mpaka tukaelewa, mpaka tukakubali. These insects are very rich in proteins, in vitamins and essential fats, which are actually lacking in the communities. And they are very, very important for child development. Wĩira wa kana mũtu ũyũ nĩ ũrateithia ciana ciao marĩ naguo, amwe makiuga wagi wa mbeca nĩ ũratũmĩte ciana imwe hinyĩrĩrĩke nĩ tondũ citironaga irio cia kũigana. Ile weight yake ilikuwa chini, lakini sasa naona msichana ameimprove, amechange. Imesaidia wamama tena sana kwa sababu most people hawajiwezi kifedha. Kũringana na ataaramu a mĩrĩre mĩega, igunyũ na tũtambi nĩ irĩ indo cia bata harĩ mwĩrĩ na kuongerera mwĩrĩ hinya wa kũhũrana na mĩrimũ, no guokorwo andũ no mahĩmbĩrie ũrĩmi ũyũ no ũteithĩrĩrie na njĩra nene kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte. Ona gũtuĩka ũbacĩrĩri nĩ ũrabatarania nĩ tondũ ti igunyũ ciothe na ti tũtambi tuothe tũrĩagwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.